Hey guys, tũrĩa ngũmwĩta kabere kĩbindi itu kana laudi ya mbere tukĩhora sensei cia Honda cia Hino 268 ya 2009 ikoragwo na sensor ithatũ, na tondũ nĩrengucagia gũkũra ndiramenyaga ũrĩa ngũmwĩraga hau mbere nĩ ĩrĩkũ hĩu, na tondũ ndĩtuĩte kĩbona ĩmwe rĩ ndekĩra ciothe njũru kũringana na ũrĩa ngũmwĩrĩte. Gĩkia maitho haha, ĩno nĩ njerũ na ĩno nĩ haha ũguo nĩ njerũ ĩyo, na ĩno ĩngĩ ũrakĩona mwena ũyũ no njerũ ĩyo. Ciothe rĩu ithatũ nĩ njerũ tondũ rĩu ndingĩmenyire nĩ ĩrĩkũ ĩthũkĩte, na nĩ ĩrahũthi ngari ũguo. Yatũma sensor kwĩ transmission ĩkonania breki no nginye tondũ ĩtũrĩte ĩoni, ũguo no nginya ũcenjie ciothe ithatũ ũngĩkorwo ndũgũkĩmenya kana ndũkuona mũndũ wa gũkũrorera nĩ ĩrĩkũ njega na nĩ ĩrĩkũ hihi ĩgĩthũkĩte. Rĩu ngagĩcenjia ithatũ, itikĩrĩ goro mũno, nĩ ta $55 oro ĩmwe. Rĩu ũgagĩthondeka nĩgetha ngari yaku hihi ĩkehererwo nĩ gathĩna kau. We ũtarĩ ũndũ subscribe channel itũ ya Juma Dashboard Television, na nĩ ũgũkĩrathimwo tũrĩa gũkũ rungu tũgĩtura mĩtaka, na harĩa tũragĩtura nĩ tũgĩikagia YouTube nĩgetha mũndũ ũngĩ agateithĩkĩra hau. Tondũ niĩ ndĩratũrĩte itarĩ na kaũgĩ gaka ngĩkahota kũmĩthondeka kũmenya nĩkĩ ta mwaka na kĩndũ warũgama ndĩretĩkĩra gũkũrana hinya, nĩ tete hinya wata gwĩciria nĩ terrible sometimes not terrible. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mungai, na gĩthiĩ na mbere na gũsubscribe angĩkorwo wĩna kĩũria na ũkomenti hau nĩgetha tũkiume hau ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ hinya mũno ndĩrĩkondi mĩnyamũ ĩno ya mĩrukĩ sensor ici itirĩkondi no ũkorwo na mũndũ ũgũcekera na kompiuta wega mũno mũno aingĩre thĩinĩ one nĩ ĩoni, no ona ĩoni ndangĩmenya nĩ ĩrĩkũ tondũ ndĩronania nĩ namba ĩrĩkũ kana nĩ ĩrĩkũ, ciothe nĩ cia mĩrukĩ. Ũguo acio nĩ ithatũ, ngwĩciria ũngĩikia maitho wega hau nĩ ũragĩciona. Gĩa na wĩroreri mwega na ũgĩtue subscriber yaku, na ũthiĩ na mbere na gũshare video nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte ma ngari ya mũthemba wa Hino 268A. Ĩno nĩ ya 2009, 2013 nĩ ya sensor igĩrĩ, nĩ ya mbere na ya thutha, na ĩno ĩkĩrĩ na ithatũ. Rathimwo.